thoko mwena uria uhite ni gukoragwo na waru na ni gukoragwo na matunda muthemba wa maembe macungwa yani indo ciothe nginya cereals mwena witu ni ukoragwo mwena wa Busia etagwo Busia section ni ekoragwo ekuite indo icio ciothe tondu witu ni gutukanaga indo ti ati no nginya kindu kimwe kenderio haria hangi ni gukoragwo na nguo mwena umwe ni hari kamwena tukoragwo tutengete ka nguo koguo kuri andu a nguo mahireirwo ni kuri andu a matunda mahireirwo ni kuri andu a cereal mahireirwo ni kuri andu a greens icio mahireirwo na ti kindu kinini ni indo nyingi tondu mundu umwe ni aitaga ngunia ta 50 korwo no yakwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu taru korwo no ũmĩrore ũguo nĩ ũkuona kũndũ kũingĩ kwĩna maratathi twakĩte na macambi koguo nĩ kũrakorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa rĩrĩa mwaki wahutio hanini ũgaka na ũgathiĩ kũraihu na ihenya mũno ũguo thoko ĩngĩakwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ thoko ndĩngĩkorwo ĩna hathara ta ĩyo na ngwenda kũũmĩrĩria ahũri biacara gũkũ Madaraka ithuĩ twĩ ta thirikari ya kaunti ĩrĩa mathurire tutongoretio nĩ gavana Kimani wa Matangi ũrĩa andũmire na ndũmĩrĩri yake na nĩ egũkorwo agĩũka kũnyitanĩra na ahũri biacara gũkũ Madaraka ngwenda kũmũhe ũmĩrĩru ndĩmwĩre ithuĩ twĩ ta thirikari ya kaunti tũkũrũgama na inyuĩ igana kwa igana koguo arĩa marahutirio nĩ mwaki twĩna waziri witũ haha ũguo wa trade nĩ tũgũkorwo tũkĩoya statistics ciao na nĩ tũgũkorwo tũkĩona as a matter of urgency ũrĩa tũkũmũteithia mũkorwo mũgĩcoka biacara-inĩ cianyu ona ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka.